Nĩ mũthako kũrĩa ingĩ ndũngĩũka meciria-inĩ mao, no rĩu nĩ wonekete kũgĩa ngumo ũrĩa maũndũ marathiĩ macenjetie na rĩera gũtũma ikeno iria ciana cia tene ciakũraga cigĩkenaga ciage. Mũthako wa gwĩthambĩra maĩ-inĩ mena ndoro na gĩko nĩguo rĩu ũkĩte na mũrurumo mũnene thutha wa andũ gũkorwo mamenyerete swimming pool cia kĩrĩu, na rĩu gũgakorwo andũ ona maraka manyũmba mao mena swimming pool. Mĩthako ya tene ĩgakĩgucĩrĩria andũ anini na agima, kuona amwe a ciana iria irakũra mahinda-inĩ maya matiũĩ andũ nĩ matubĩraga rũĩ-inĩ, ndemu-inĩ na kũhũra nyororoka ndoro-inĩ ona gũkurutũka na iraĩ na ibũyũ cia maĩ. Nĩkĩo rĩu ũkuona andũ me ngumo nene na marĩtwa manene matarĩ na guoya wa gwĩka maũndũ maya mũingĩ-inĩ. Mũthako ũyũ ũtuĩkĩte wa kũgĩa ngumo na ũkarehera mĩkawa mĩnene mbeca nyingĩ ikĩrĩte kũrĩa irio. Timu ya Ithaga Riene ya Inooro TV ĩkarika ndoro-inĩ gũkena na kwĩruta stress, na mbica igakorwo ikinyagio kũndũ guothe ũrĩa marakenete, matigĩte andũ aingĩ na kĩmako na angĩ na kĩeha gĩtukanĩte na mĩtheko. No ũngĩthiĩ comment section andũ no mbu marauga makiuga ũyũ nĩ ũrimũ matangĩruta, na angĩ makoneka gwĩkenera makĩona nyarari ihana ta irĩ njaga. Amwe no mata maraita mona mbica ici. Hihi we no ũthake mũthako ũyũ? Twandĩkĩre comment section itũ. Maratwarĩtwo kũigua mwago ta ũyũ nĩ kambuni ya ũgendi na thabarĩ ũĩkaine ta EXPL0DES ĩrĩa yandĩkĩte ũũ rũrenda-inĩ rwao rwa Facebook: walking in water is easy as long as you know where to step. Leaving behind the hustle and bustle and creating memories is the best way to refresh. Keep on appreciating life with EXPL0DES. Oho makandĩka, thank you Ithaga Riene Inooro TV for choosing EXPL0DES for your team building activities. Having fun outside the office is the best way to refresh. Ũngĩenda kũmakinyĩra no mahũrĩre namba ici 0713867994 kana ũmakinyĩre kũhetũkĩra email nĩyo EXPL0DES@gmail.com kana ũthiĩ website-inĩ yao nĩyo www.EXPL0DES.co.ke kana ũgĩcerera ofici ciao iria cikoragwo Spa Mall, Ruiru along Thika Road. Tumelia kwa hiyo kitu. Tumelia.
That is what I'm going to try. I have water all over me. This is so beautiful. So many colors. This Mr. Guy. Oh. Oh, there's another beautiful. You have to swing your legs like that. Yay! It's nice. Wow. It's really nice.